Rĩrĩ arwaru a mũrimũ wa kansa marathi na mbere na kuongerereka, thibitarĩ wa Kenyatta University nĩ ũrugũrĩtie mũbango wa kũhe arĩa mena kansa ya nyondo riri mwerũ. Nĩ kũgeria ku address ũhoro wa atumia, breast reconstruction, arĩa mathiĩte through surgery, makarutwo nyondo, ũrĩa tũngĩcokia nyondo ĩyo na surgery nĩgetha mũndũ akoneka arĩ o mũgima. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũroria andũ a wendi mwega hamwe na thirikari kũmanyitĩrĩra nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre kũrĩ arwaru arĩa maraũbatara. Oho nĩ maugĩte itanya rĩao ti ũthaka, no nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgima wao wa meciria nĩ wagĩrĩra. Nĩ tũrageria mũno kwaria na thirikari nĩgetha NHIF kana now the new authority, social authority igerie rĩu gũsupport atumia aya nĩ ũndũ wa mathĩnjwo nĩgetha tumenye ti ũhoro wa kuoneka wĩ mwega, ni ũhoro wa mental health, ni ũhoro wa self worth, kwenda na kuona nĩ ikarĩte wega. Koguo nĩ tũkwaria na thirikari na njũĩ thirikari nĩ gwĩtĩkĩra. Mwaka-inĩ wa 2020 thibitarĩ wa KU wathimire andũ 82,000 na gatagatĩ-inĩ kao andũ 2,500 makĩoneka mena kansa ya nyondo. Kũringana na ndagĩtarĩ Josiah Moki, arwaru anini kĩmĩaka nĩ mararega kwamũkĩra ũrigitani nĩ guoya wa kũrutwo nyondo na kuuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria. We also have younger patients who present with breast cancer. So that's also a challenge. Then if the only option that we can offer these young patients who present late with breast cancer is a mastectomy, then of course we can see one of the challenges that we'll get is that they will not present, or we make the diagnosis and then they disappear. Ataramu kuma mabũrũri manja nĩ maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia atumia aingĩ arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ nĩguo gũcokerera mũtũrĩre wao wa hau kabere. Atumia 10 nĩo makwamũkĩra ũrigitani ũyũ wiki ĩno. It is inspiring to see the work that is being done here, focusing on women with breast cancer and really fulfilling their needs. For a woman who's had a mastectomy for breast cancer, who has survived her breast cancer, breast reconstruction is critically important for her to be able to put her life back on track. I think that the most important is the power of the government to still pushing investing in education, but with education is the best way to change the life of patients. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.